Gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana kĩa maĩ marĩa mathereraga thĩinĩ wa iria rĩa Naivasha maumaga rũũĩ-inĩ rwa Marewa, no na gũtuĩka namba nene ya aikari a kaunti ya Nyandarua na Nakuru nĩ mahũthagĩra maĩ mau mĩciĩ-inĩ na gũkũria irio. Kuma bũrũri wegwatĩra wĩyathi, mĩhang'o ya ũkui matũũra-inĩ matiganĩte ĩkoretwo ĩhotomete nĩ kwaga ndaraca njega cia gũkĩrania rũũĩ rũu. Nĩ gĩkeno kĩingĩ mũno tondũ kuma twaheirwo wĩyathi 1963 nĩ hĩndĩ gwatarũrwo. Ũguo nĩ tũrona Badilisha nĩ ĩkĩte wega mũno tondũ nĩ akĩra atongoria arĩa angĩ othe manoka, na nĩ tũramũcokeria ngatho. Mwena wa Gĩbĩbĩri, Gĩthioro na Kaimbaga Nyandarua, mũingĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩra ndaraca cia Gacuha na Bahati, ũgwati ũkĩmang'ethera na njĩra nene rĩrĩa rũũĩ rwa Marewa rwaihũra. Mũthenya ũmwe ngĩũka kũringa Marewa nĩ ndakorire ihũrĩte mũno, ndatobokire ngĩkinywo Njohero, no ngĩtua gũcoka ndathire ngĩgwa rũũĩ, ngiuga ngacoka Marewa yagĩa ndaraca. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakena mũno tondũ nĩ ndĩrona ũtheri nĩ ũtũkinyĩire. Tũrageragĩra mathĩna maingĩ niĩ ta niĩ ũmwe tondũ ndĩ haha rũũĩ-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa kwaura ndũraga kũu, njagĩte nginya njagĩte na ndithiaga kanitha, nganina mĩeri 3 itarĩ ndathiĩ kanitha, na rĩu kuma hau tũrĩ akenu tondũ nĩ tuona ũtheri nĩ watũkĩra, bara itũ nĩ ndarũre. Kũhĩtũkĩra tabarĩra ya mwanya ĩrĩa ĩrahũthĩra macini cia kaunti, thirikari ya kaunti ya Nyandarua rĩu nĩ yanjĩrĩirie waki wa ndaraca icio cierĩ. Rĩrĩ arĩ ihũmũka inene kũrĩ mũingĩ kuona marathungũkaga kũraya nĩ kwaga ikĩrĩro. Koguo nĩ tũrakena mũno nĩ ũndũ wa njĩra ĩno, nĩ gũtũhũthĩria tũkoimĩra harĩa haguka, mũndũ ũrenda gũthiĩ Nairobi agathiĩ, mũndũ ũrenda gũthiĩ Girigiri agathiĩ, ona biacara nĩ kwagĩra. Ona arĩmi nĩ ũndũ haha nĩho hakuhĩ gũthiĩ kũgĩra fertilizer harĩa Sirio. Barabara njerũ ya kilomita 3 ĩrĩa nyitithanĩtie wondi ya Kaimbaga na Kĩbĩbĩri nĩ ĩrĩkĩtie kũhingũrwo, mũingĩ ũkĩaũrwo mũrigo wa gũthiũrũrũkaga ũraihu wa kilomita 30 mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya wondi-inĩ icio. Tũrahota kũruta andũ haguka ũgatwara hawa mwĩko ũgathiĩ macinarĩ ũkona kĩndũ. Rĩu thaa ici ngari cingĩhĩte tũtirĩ na handũ hangĩ ha gũkorwo tũgĩethera ũboco witũ. Rĩu kuma barabara ĩno yahingũrwo, rĩu nĩ twĩ na mwĩhoko nduthia nĩ kuongerereka nyingĩ makĩria nĩgetha ikaruta andũ harĩa haguka cikaringia mũrĩmo ũrĩa wa Bahati. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara gũkũ Nyandarua, Injinia Peter Karanja, augĩte barabara na ndaraca njerũ mwena wa Bahati nĩ cikũhingũra matũũra marĩa marĩ gũkuhĩ na kũgucĩrĩria aigithia. Barabara ĩno nĩ yateithio mũno nĩ tondũ andũ a mũrĩmo ũyũ wa Bahati na Kandutura magĩtua gũthiĩ kũndũ gwĩtwo Injinia, gũthiĩ macinarĩ, gũthiĩ Kĩnangobu, marabindo macoke nginya kũndũ gwĩtwo Girigiri, maingĩrĩre kũrĩa gwĩtwo Kĩgũrũ. No kũgerera waki wa njĩra ĩno nĩ mekũhũthĩrwo nĩ rũgendo tondũ marĩkĩragĩra haha makaumĩra handũ hetagwo haguka gwa Kahiga magathiĩ makaumĩra macinarĩ, na the same andũ a mwena ũrĩa wa macinarĩ na Kĩbĩbĩri nao magĩthiĩ Karaũ marabindo gũcoka nginya wa Njohi, no rĩu marĩkĩragĩra haha magathiĩ magakĩrĩra wondi ya Kaimbaga makaumĩra Kabuteni thutha wa ndagĩka 30 magakorwo makinyĩte Karaũ. Na kuona ũgacĩrithia wa barabara cia matũũra nĩ kĩmwe kĩarĩ itugĩ nene ciĩranĩro-inĩ cia ngavana Kĩarĩe Badilisha, mũingĩ ũrĩtio gwĩthema kũhahamaga ciea cia mũingĩ nĩguo tabarĩra ta icio citikahĩngĩke. Mũikari wothe wa Nyandarua tondũ barabara ciothe kũrĩa ngavana Badilisha araka, kũrĩa andũ mathiĩte makahatĩka barabara gwakorwo atĩ nginya matinga maitũ matiraingĩra, ingĩmũria na gĩtĩo o ũguo tweka mĩcemanio, angĩkorwo we nĩ ũrĩte barabara surveyor ũkathima ũkahingũra nĩgetha matinga maitũ moke mahingũre nawe wone ũtheri wa gũthiĩ na mbere na biacara yaku. O ihinda-inĩ rĩu Karanja nĩ agathĩrĩirie ũnyitanĩri wa atongoria gũkũ Nyandarua harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra citiganĩte cia ũkũria wa matũũra. Koguo thirikari ya Dr. Badilisha nĩ gũkorwo ĩgĩtigĩrĩra ndaraca nĩ twaka ndaraca permanent na ndaraca stable ĩrĩa ĩhotaga kũhold capacity ya maĩ rĩrĩa kwaura, na nĩgetha andũ me mũrĩmo na mũrĩmo ũrĩa ũngĩ makahota gũthiĩ gũtarĩ na thĩna, nĩ tondũ ũtungata wa thirikari nĩ ũkorwo makuhĩrĩirie na mĩtũrĩre yao nĩ ũkorwo ĩgacĩrĩte. Ũndũ ũrĩa ngũhoya na nĩ ngũthiĩ na mbere na kũhoya nĩ ũnyitanĩri kũrĩ mũingĩ, nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ ũrutĩkĩte wega, nĩ tondũ MCA wa Kaimbaga Mwangi wa Nyaga, MCA wa Kĩbĩbĩri Mheshimiwa Ngece na Dr. Kĩarĩe Badilisha gavana wa Nyandarua. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.